Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie etĩkia dini ya Ithĩramu makarũgama nake hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 akĩarĩria ahunjia dini ĩyo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi arĩa mekũmũgeneire. Ruto nĩ eranĩire kũmakuruhania thirikari-inĩ na njĩra ĩgwete. Oho nĩ arutĩte mahĩtia ng'etheri ake akiuga matirĩ na kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri o tiga kũhũra ũteti wa mbũkĩrĩra na rũmena. Kenya haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, kelele, chuki, ukabila, matusi. Haya mambo hayawezi kubadilisha taifa letu. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi. Nimewauliza agenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Agenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana. Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mtu. Sasa I mean, surely, if that is the kind of alternative we are looking for, you know, ndugu zangu watu wa Islamu, haya maneno yote nimesema ni kwa sababu mimi nataka tushirikiane ndio tubadilishe taifa letu la Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ ateteire mĩario ya kĩbũrũri ĩrĩa etĩtie mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte, arongoreirie gũthugunda kĩoneki kĩa ũkũria wa mwaka wa 2060. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa, ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule. Na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya. So we should have a conversation as a people of Kenya on actualizing the constitutional provisions that are going to make a difference in the development and the economic prosperity of our nation. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ arendekithia ciama ingĩ cia kĩũteti cia kuma kĩrĩma-inĩ imerio nĩ kĩama gĩake kĩa DCP. Rigathi augĩte ndarĩ na thĩna no cindani wa ciama icio ingĩ. Rĩu akĩũria mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi kũgomithania atongoria na ciama ciao iria ciumĩte Gĩkũyũ-inĩ nĩguo macirĩre mwerekero ũmwe ũrĩa mekuoya tũgĩthiĩ ithurano-inĩ nene ciũkĩte. Kwaragia gwake kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ gĩikaro-inĩ na atongoria na mũingĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi tufanye hii kazi ya kufukuza kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Murwadikili waliweka wakapata kura 70. Hapo Olkalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties. Ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuangoje. Si sasa kila mtu auza yake. Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu anauza chama yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi like vyama zote ile iko hapa mlimani wale tunasema one time. Tuongee tukubaliane how do we work? Mĩario yake yũkĩte thutha wa atongoria Lenny Kivuti wa kĩama kĩa Mbas, Peter Munya wa PNU na Muturi wa DP kwĩyumĩria makiuga Rigathi nĩ akoretwo akĩhahatĩria ũteti wa kĩrĩma. Gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ onanirie ngerekano njega nĩ ũndũ wa gũtongoria kambeini cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa DP Newton Karish kũrĩa mbere ya rũgongo, ona thengia gũkorwo kĩama gĩake kĩa DCP nĩ kĩngĩarũgamĩtie mũhũranĩri. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Bere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashida, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Olkalau.
Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain. Tugitigana na uhoro ucio tuthie riu kuria mwena wa Naikuru kuria atongoria a kidini ni marutite ritana kuri muingi utogerie thayo mategwitikira kumenithanio ni atongoria kiuteti. Maheanite ndumiriri ino mbere ya icera ria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua uria wirigirirwo gutwikania icigo-ini ngurani cia ubunge kuria Naikuru gatagati ka mweri uturi wa kanana. Na nĩ ndumiriri nyitetwo mbaru nĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin makienda Rigathi na thiriti yake matikanahure ũteti wa rũmena. Robert wa Maina ari na uhoro uyu. Ndudu ya athuri aya na hujia itunganite guku mucini wa Naikuru na kuruta ndumiriri ya hamwe mbere ya icera ria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kaunti-ini ino ya Naikuru gatagati ka mweri uyu turi wa kanana. Yatich Kangogo akiuga uteti wa mbukirira gatagati ka Gachagua na arumiriri ya kiama giake kia DCP making'ethera thirikari ni uteti ugwati ungicakithania arumiriri ya miahu ino yeri. We have seen a warring trend, very dangerous, the one term versus two term. We express deep concern over escalating political slogans. Kuringana na Bidii Arapto akiuga uteti uria urathie na mbere bururi-ini ni ugwati ndi haha makierekera Gachagua na mbuto yake iguru ria kiria maugite mwaho wake ukoretwo ukiririmbura muku na rumena bururi-ini. Sisi tumeumia sana mwaka wa 2007. Tuliona mambo mengi ambayo ilikuwa ni mazito, na tangu wakati huo miaka hii yote tumekaa kwa amani na tunaheshimu kila mtu apige kura yake mahali anataka. Tunawatakia amani kila mtu ambaye iko Nakuru, aishi vile anataka, afanye biashara yake, apige kura vile anaona, lakini sio kushurutishwa na Wamunyoro. Yeye akuja apige siasa yake ya DCP, amalize enda, na asijaribu kwenda kuharibu majina ya watu. Athuri aya na kayo kamwe maugite mari na nyota munene wa thayo makiuga mageca maria matigirwo ni mbara cia kinduriri mwaka-ini wa 2007 thutha wa ithurano ni mageca matangienda mbara ta icio irurumuke bururi-ini. Hakuna wakati damu itamwagika tena. So tunasema kabla zote ambao hako katika hii Nakuru wakae kwa amani. Mwanasiasa ukifuatilia anaenda parliament peke yake, anakaa huko, anakuacha ukiumia na una kitu. Na nitasema wachungaji wawe macho. Hii ni wakati ya kuombea inchi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuigire kuria mwena wa Kirinyaga na andu 10 aria meriga kurwo ni mioyo yao mutino-ini moru uria wahanikire haria itura-ini ria Murubara barabara-ini ya Mwea guthii Embu. Riu magathaganiri igongona ria hamwe ria mahoya ma kiririkano mihang'o iyo irariirio muthenya wa oke na thutha-ini family ni ikaheo mweke wa guthii kuhurukia endwa ao. Chifu wa itura ria Nyangati Immaculate Wanjiru Joka aroigana na haria aria makuire moimite itura-ini ria Kibebe ugikuma Nderwa na wa 10 no akuma kuria Kiruguya. Johnson Muriithi ni athiite na mbere kurumanirira na uhoro uyu wa kieha. Gongoro ria bamwe andu aria makorirwo magikua kurumirira mutino wa barabara uria wakorirwo kibaneka mwena wa Murubara barabara-ini ya Mwea guthii mwena wa Embu. Riria tukutuku iria makuite makorirwo kiringo ni rori ya America na maria mathiaga kubanda mucere mwena wa research rigakorwo rigiko bandu bamwe kuri muthenya wa Jumaa. Tana kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya twarikanira kuhitukira kwi family tugakorwo na igongona ria muthenya umwe handu hamwe muthenya wa Jumaa. Kuma hau aria magakome harie kumagaria mere yao muthenya ucio no mamiumagarie. Chifu wa location ino ya Nyangati Immaculate Wanjiru Njoka niugite gatagati ka andu 10 aria makorirwo magikua anana maumite thiini wa itura riria Kimbembe umwe kuma mwena wa Nderwa na keungi akoma mwena wa Kiruguya no ria kuitwo ni rori ya America. Andu aria magire na mutino aingi mari metura riakwa mathiite kubanda mucere that early morning no igatwika rendi tumenye uria tungika na nigetha tumenye uria mathikwaci mangikikika tondu andu maingi matina uboti no ni undu wa ngafurorokire. Jumbe wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari akinyitana na wathani wa matura ni marambiririe macaka ya thiini wa ofisi ya Cifu kuri muthenya wa ira. Guko Kibebe ndio Kibebe ni mucie na ngukite niketha twambirie kunyitanira na andu aya ndio maundu maria maracwikire niketha tugie na kaundu common macaka ya mambirie gwikirwo bandu bamwe na gutire bonge ora mwe ya thirikari tutekuthie tukietha uteithio na nitwarie ndamera memenyerere kuri andu
andu mokaga makamasainithia maratathi kavinda gaka makamasainithia ni undu mundu mukwire gutika undu aregete tho igongona ria bamomiri ni gacoka itwaro kuria gakorwo ekivurukio guku David Kilonzo akiuga agakorwo agitwara mutumia wake mwena wa ikambe-ini guku aria marekinyitie thiini wa bicino ya Sifu mitarario makorero makinyito ni ndumiriri ya mutino uyo. Kwangu ni mbali sana Ukambani, ndio tutaenda huko. Ndiakorere mutumia ni ndirabingurire nguku tondu nginya kana gako gara kanini nginya batire kararia agikeno turario chitagwa Felista Mere Wanjiko no kenjuge ni wa muirwe na muirwe ni athire riu ni ninyitirire mwana ucio ena ciana igire kairitu na kamwana ke athiete kibarua gia kubanda mucere kwethera ciana ciake tondu tocio omwe aregire thukuru form 3 ni undu wa kwaga mbeca cia kuthoma tondu no iria thukuma agoka makagaya ni twakuria na twaguthomithia ciana utuko thaa 11 ririo mokirite na ni gwitana metanaga na thimu. Ngiriboteri no FM kuma thiini wa itura iria Kimbimbi moya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraire. Tuigire kuria wa Sinigishu kuria borithi mwena wa Aina Bukoi ni marahitana na mundurume umwe uria uracukirwo mahitia ma kugeria kunyita kiahinya kairitu ka ukuru wa miaka 13 munini wa munene wa borithi gicigo-ini kiu Charles Egetende augite ngero iyo yatabaneirio thibitari-ini umwe wa mundu kiumbe na mwikwirwo aracoka guthie riuriro. Sarume Murugi ni ararumanira na uhoro uyu wa kieha. Munini wa kamanda wa borithi kaunti-ini nini ya Aina Bukoi Charles Egetende augite ati maabitha a borithi marageria o uria mahota niguo wikia ngono mwikwirwo ucio na niguo ahote kuhingurirwo thitango. The suspect, the matter was reported on 21st of July, severely a week and some days back. He has followed up the suspect and so far he's making a lot of effort to ensure that the suspect is brought to book as much as information gathered indicates that he's on the run, but we are making use of the DCI. We have liaised with the DCI in Akwai sub-county and we are really following up the suspect, and I can assure you in a very few days the suspect will be brought to book and will be arraigned in court to ensure that the child or the survivor gets justice. Family ya mwana ucio nayo irauga ati kihoto gigwikika agikorwo mwikwirwo ucio ni akohota gwikio ngono makiuga ati ihinda-ini riri mwana ucio ni araikara agithinagio ni meciria kuma riria mwikwirwo ucio arerikana kugeria kunyita kiahinya mwana ucio kioro-ini ya thibitari iyo kuria athiete gwetha urigitani. Such a case of such a magnitude ni maneno ambayo haifanyiki siku hizi. Those are very serious issues ambayo itakani ikuwa inafanyika kwa Kenya ya saa hii. Hiyo maneno kama hiyo itakani ikuwa inafanyika saa hii. Na hawa kama hospitali wamechukua initiative gani kuona kwamba hiyo issue inakuwa solved from there, because this is a sexual predator na ataenda hospitali zingine ama aenda any other public institution, you never know. Tomorrow atafanya the same thing, and you can imagine mtoto wa 13 years old and this is an adult. So those things should not be accepted anywhere in this country. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Karoki menyaga mohoro mahinahi na tugucokerero ria kurathi na mbere o dagika kwa dagika mitambo-ini ya Inoro FM kuria kuri mohoro makwihokeka. Muhia wa Maina tugutirihira kuria mwena wa Naroko na honge ciugitiri ni icoketie thayo itura-ini ria Enos Bukia muhaka-ini wa kaunti cia Naroko na Naikuru kurumirira wagagu uria uragumeire muingi. Maabitha ruhonge rwa wathani maraiga ni maretha kihonia kia ndũgamano igie thogore ya migunda ni riracungiriire aikari gwikwanira. Anyoike wa Mbugua no aratutirihira mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Moses Kiondo, kuna mzee mmoja alishikwa hapa kwetu, na kwa sababu saa hii Kenya imekuwa na maneno mingi, tukahofia kama jamii. Sisi tulitoka tukitaka kujua hii mtu wetu ameenda wapi. John Kariuki Mwangi kutoka Maela, kulikosa amani na ikawa siku mbili watu hawakwenda kwa mashamba, na sisi ni wakomboaji wa mashamba huko Enos Bukia. Josephine Mudhoni kutoka Maela, imekuwa na tatizo kidogo. Wanasema kuna watu wamekaa kutoka 1992 hawajawahi fikia mashamba yao. Sasa wengine wanafikia kisirisiri, yona
nao wanataka kujua inaenda namna gani. Nikari eno subukia makirethera maria meyumiririe nigetha wagagu yumiririe gatagati kao kiumia kihituku makiuga menda kumenya kiria kiratuma umwe wao wanyitwo migwate. Civil wa Subukia Enoch Sankok akiuga thayo riu ni ucokereirie na nimegutigirira mathina maya ma migunda ni mathira. Kwa na mkutano wa amani ambao tumepiga hapa na chief wa upande wa Nakuru hapa Maela na wazee wa usalama kutoka huko na jamii zote ambazo zinaishi hapa. Kulikuwa na mzozo kidogo ya mashamba ambayo huwa inatokea kwa mara. Edisifoyo ni ateaneirie mugu uria wiku ati kwina bara na gukumithia aria marandika nenda-ini cia ukinyaniria. Kuna kitu inaitwa propaganda. Watu wanaweka social media ya kwamba kuna watu ambao wanapigana. Hakuna mtu amepigwa hapa na wananchi ambao wako hapa wanaweza kuattest hiyo ya kwamba hakuna vita imekuwa hapa. Hiyo yote ni propaganda. Mwingi wa guku kiuga urenda thayo na matigwitikira mundu o wothe oke amagayukanie. Ambao walienda kitambo wanakuja kusumbua amani yetu. Hiyo ndio tumesema sisi hatutaki. Sasa hii tunakaribia msimu ya siasa na mambo mengi yanaweza tokea na sisi hatutaki siasa. Tunataka kukaa na amani. Hao watu ambao walienda zamani na wamefuata ile mashamba yao na wakakuja kufanya hayo mambo yamefanyika leo, inafaa wawe wakipitia kwa chief ili waje washika hao watu wanawashika. Mtu ambaye amelima shamba na umekubaliana mwenye shamba alime shamba yako na ukampatia pesa yako, haitajiki kuwa umempatia watu wawili. Na mwingine anauzia mwingine shamba na haweki agreement, ahusisi wazazi wake, ahusisi familia hiyo. Giripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Bugwa. Inoro Miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ona kisokasi kondwara ni thari ya kurikiria karere kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. tigane wakayurare wa mwana wako irare wako rigekera weroinde ni kurikiria ya ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotuginotana Inoro FM ugienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022188044 karibu mushuyu wotuginotana Inoro nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru we wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na no tuge nĩ kũrikĩria Okrok, kana kiugo kĩa Ngai Okrok, kana ngwatanĩro ya kũrikĩria Okrok, nĩrĩa iga na nĩ itha na nĩrĩo, na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndego karatona gwete thayo na umithio wa witikio no gwete na ndoka ngoro yaku ethereire ngoro yaku hihi ngoro yaku nĩ thereire ngoro yaku atoria ngoro yaku ethereire yaku ikona itheranĩire ritwa rĩa Mwathani rogocwa nigetha tutwarane twĩ hamwe nigetha ona tuigue igũrũ rĩa rĩroiga ona nigetha tumanĩrie na twĩkĩrane hinya na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri wĩ ũratwamũkĩra kũrĩa online kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored ona toguo ningĩ ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM kũrĩa gwa TikTok ona we silent listener ona we diaspora ona we roka kugerera SMS ya 22989 karibu sana ni Jumatano ya mbere ya mweri wa 8 ari mweri ithano mweri wa 8 mwaka uyu turi ni wa 2023 na tukagatha Mwathani ni mawiko make ma magegania na wambe ujitekerie ni tondu kuri muthenya ta wa umuthi miaka meingi mithiru niguo ndarathimirwo na mwana wa kahi ka mbere gakwa baba witũ Timothy Mũirũ wa Mũturi no muthi niguo na birthday to muthi niguo aciarirwo na ujitekerie nyendithirie Timothy Mũirũ Mũturi my son happy birthday arathimwo nĩ Ngai ongererwo matuko maingĩ aheo ũgĩ ũmenyo no taũku ũgima mwega wa mwĩrĩ maũndũ mothe mega mamũkinyĩrĩre aramĩrio mĩhaka timo wonekanĩrwo nĩ Mwathani timo ũtũrio nĩ Mwathani timo tungatage Mwathani timo ũgatuĩka mũndũ kũrĩ bũrũri-inĩ na thĩ yothe happy blessed and favored birthday Timothy Mũirũ Mũturi ona kuma kuri nie your dad Mũturi wa Mũirũ ona kuri kuma kuri your mom Betha Jerry your sister Tania Waithira ona your brother Theon Njoroge ona shirika kwothe kanitha wa kurikiria na wa Kimuri aguko kwa Inoro ona happy birthday timo kuma kuri shosh ari kuri Ikino na auntie na uncle na andũ arĩa othe twĩtainwo happy blessed birthday Timothy Mũirũ wa Mũturi and congratulations cio nĩwe Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi ũhoro wanakinya hau ona nĩguonete he njamba ĩngĩ kũnjĩrĩte nĩrakũngũĩra birthday ũmũthĩ makũngũyagĩra birthday mũthenya ũmwe na Timo nĩ mũmĩrĩmĩrĩri wa Inoro FM ona kũrĩa social media akĩrĩ kuo etagwo Laurentium Muriuki happy birthday Laurentium Muriuki no kure ukiendagwo ni Ngai no kirathimagwo na uingi wa matuko no gima mwega wa mwĩrĩ na mũndũ wothe ũrakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ happy blessed birthday Ronaldo wa wandu nĩ anjĩra Timo agĩe na birthday njega kuma kũrĩ mama wao thengio mũno makĩria na tutwarane wega rĩu na twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi notana Inoro FM nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Inoro ceceni hakuhĩ nawe na ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ gũkinyĩria Timothy nĩ njona nĩ araigua ona kũrĩa gwa Facebook ona kũrĩa kwa YouTube asante sana God bless you ona kwa SMS God bless you and do you good na tuthiete na mbere na kurora
thĩinĩ wa mweri wa 8 na nĩtũtindĩkĩte tondũ nĩtũrorete ithathatũ na ya mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai arĩ kuo, acknowledge God. Ya mbere tukĩrwo abide in Christ, tuikare thĩinĩ wa Kristo. Ya gatatũ tukĩrwo you act in faith, tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio. Ya kana turerwo ira twĩtheme mehia, avoid sin. Ya gatano turerwo to appreciate others, tumanagĩrĩrie na tũteithanagie. Na ya gatandatũ turerwo we aim higher, twambatĩrie ngerwa tũthiĩ haraya. Rĩu ũmũthĩ ĩrĩa angĩ Ngai arenda tũririkane, nĩ tũthĩnĩkire na nĩ tũtangĩkire na nĩ kũrigithirie nĩ atĩ you accept God's timing. Weterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye, ndũkarĩhanyũkie, no weterere Ngai akinyie ihinda, nĩ tondũ nĩ akũbangĩire maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũgĩthoma Koherethu 3 mũhari wa 11 na ũngĩambĩrĩria Koherethu 3 mũhari wa mbere ugaga ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo mũhuro hariũa, na ũndũ nĩ na ihinda rĩaguo rĩ, agagĩtarĩria maũndũ maingĩ nginya ũhoro wa mũtũrĩre. Mũhari wa 11 Koherethu aroiga atĩrĩrĩ, ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo, ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao, matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma kĩambĩrĩria nginya ithirĩro. Ta kurĩra hau ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ akoragwo atũbangĩire, nĩ akoragwo atũthondekeire, na akamenya ihinda rĩa gũtũrathima, gũtũcokeria mahoya, gũtũrũmbũiya, gũtuonekanĩra, gũtũhotanĩra, gũtũrũmbũiya, gũtũkinyanĩria ihinda rĩaguo. Ombire ũndũ ihinda rĩaguo, nĩ tondũ ũthiĩ ũkahanda tuta kana ũgaita tuta, nĩ ihinda rĩrĩa rĩgĩkoragwo rĩho rĩa gũitĩrĩria maĩ na gũthundũka na gũkũra na gũthamio ikahandwo. No taguo ona mũtũrĩre, Ngai ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare ihinda rĩaguo. Na gĩthũngũ tugaga atĩrĩ, he has made everything beautiful in its time. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũrangi nĩ ũikaraga mũno ũngĩgakũra. Mũrangi nĩ ũhũthagĩra matukũ maingĩ mũno, mũrangi nĩ ũikaraga na rungu kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno, ona rĩngĩ no wĩcirie ũndũ gakũra, no hĩndĩ ĩrĩa ũgathundũka mũrangi wambataga igũrũ kũraihu mũno makĩria, nĩ tondũ Mwathani nĩ athakarĩtie ihinda. Harĩ ihinda rĩrĩa abangĩte, onawe rĩ ũguo no taguo. Ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩeterera Mwathani rĩ, ũgĩe na ũhoro wa gweterera. Waiting is not shaking. Weterere Mwathani ũtegũthangania. Etagĩrĩra Ngai ũte gũthethũka, tondũ we nĩ mũigi wa irĩkanĩro. Ndũgathethũke, eterera tu Ngai, eterera tu, weterere ũtekũinaina. Na rĩrĩ ihinda rĩu ũreterera rĩ, ũrĩhũthĩre tarĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra thutha ũyũ. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, wĩharĩrie. Onawe weteire ihinda iraya, tarora hana wa Erikana ũhoro wa kũheo mwana ihinda rĩrĩa ikarire. Rora Sarai wa Ibrahimu, rora nyina na ithe wa Samson mũthuri ũgwĩtwo nginya Manoa. Gweterera. Ona Johana Mũbatithania agĩũka gũciarwo rĩ, thĩndu ona Ithabethi na Zakaria na maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Nĩ atĩrĩrĩ, eterera, nĩ tondũ Ngai ombĩte ihinda o kĩndũ o gĩothe gĩthakare ihinda rĩakĩo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mweri ũyũ wa 8, eterera Ngai akinyanĩrie ihinda rĩake mũtũrĩre-inĩ waku, na rĩkinyanĩria nĩ ũgakena, nĩ ũkagoca, maũndũ maku nĩ makagĩrĩra, na wĩtĩkĩre o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogathwo. Ona haha indĩthi wa irimũ, nĩ menyete ũkĩhingũra mũrango na ũkĩhinga, ũhingũraga. Ona kũhinga no ũhoro wa wendo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. Ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amukĩra goci Baba, Ngai mũnyedi.
ndagicokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire Jesu nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana ũkiuga eterera ihinda ti kinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingũrire ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩenjetereire na mũrango wahingire Oh yes, nĩmenyete o ũndũ na ihinda rĩaguo na mwathani maũndũ mothe ekĩkaga nĩ tondũ wa wendo na kĩndũ gĩothe kĩombirwo gĩthakare ihinda-inĩ rĩakĩo. He beautifies everything in its time. Na kũrũagĩra na maũndũ maku marokinyanĩra. Amoro na mwarĩ wa ithe witũ thi na mbere na gweterera Ngai tondũ nĩ okaga na akarũmbũiya andũ akendo na Susan Mobi nĩ ndĩrona andũ atu wa Kĩnjabi John wa Kahedimeni mwarimũ Njagoni Julia wa Neto
Ukijera bathireti mo na mudoto motha bobu amakoboki jamba makutano baba jao asanti sana. Tugithie na mbere ona gitawa watarubo ni ndakuona Michael Njogu akiviri gwithekio muno. Tugithie na mbere na kwira mwathani ni wega na mwarimu Kimiti wa Muriu ni ndakuona Shosho Arohio we Boston ona Esther wagwa Kairo Miringo iri wa Kive ni ndirakuona ona toguo ningi gona mudogo to Paris Mombi asante sana ona Richo Jega ona Joyce wa Jiro wa Murafu CEO wa Joy Sunrise Medical and Technical College Korea Thika Kigajo asante sana ona toguo niki ni ate team blessed and favored mire wa ithera wa Mwangi Kimotho FT Pastor Agnes Evelyn Githua Olivia Kevas asante sana ona Jose Moko ino na Pius Kagushia inyuothe ona mware wa Gicuki ona Joel Ng'ang'a ona Sera Ng'ang'ani wa Shagwe aka Anita Gal Gerard Maisha asante sana. Tugithie na mbere na kwira ona Wageshi wa Kavio ni ndakuona thegio ubarikiwe sana. Tugithie na mbere Jesinta Mugona Rubati Burukiri tono wa Irimo wakago tuthie na mbere na mamake Jeni wa Konyo na Maritha Mugatha inyuothe may God bless you na mekwa SMS wote Mungu awabariki na watende mema. Asante sana. Odoge wa keri umothe turaharora wa ya August ni ati you advance with courage. Uthie na mbere na muturire no shamba na Joshua niguerirwo gia na hinya na umiririe ni tondu Jehova Ngai waku ni agukorwo hamwe nawe thiini wa Joshua mwe muhari wa kenda ona ni mweri wa kanana agukwira ugie na hinya na umiririe na Jehova Ngai ni akugia hamwe nawe ni undu ucio ni kurugama ni kwihanda maundu ni maingi mekuo no Ngai ni ateithagia andu ake Ngai ni arumbuyagia andu ake ngethanira na mono shamba ngethanira na mo wina hinya menya wina njambere hinya itagwo Ngai ona makiuka mega kana moru mwathani no egukuhotanira wiihurie muru na mwari wa ithe witu wihe hinya ndugakue ngoro ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na no kaga arokuhotanira na wacemania na maundu megugutua ndari ririkana kwihoka Ngai atwira ni ukorwo hamwe na ithuĩ ona toguo ningi woe makinya marumu urumirire mwathani ni eku ndogo ria mwathani na nie ni gukena muno kuria guothe ndithiaga ni mwathani uri ndongoragia na no wira mwathani muhonokia tondu ni unyendete ni ngwenda ungwate guoko gwakwa ndioi njira na ndiri na hinya ndingihota guthie ndi nyiki na ni ugutoria na ni ugutobora gia na hinya no gie no shamba ni oya ikinya ria ushamba na wina mwathani gutire kirimo utangiambata ino ni mash cover up wetagwo cover ya Kamau Karongo. Oh yes. Yeah. Oh yeah. Oh. Ndarikire maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirima itangiambata ndarikire maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agitwike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agitwike wakwa gutire kirima itangiambata ndarikire maine mathina maingi ona maithori
ndiaga wagwika ngekaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nani ungemeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata Jesu niwe ngo yakwa mutorere-inĩ wakwa irĩno ngenjũthĩrĩirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa mutorere-inĩ wakwa irĩno ngenjũthĩrĩirie tigowe mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba undirikanaga shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba undirikanaga shetani aconokage irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ irĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nani irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ irĩ ũgwatingĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba undirikanaga shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya Baba undirikanaga shetani nĩ ũndirikanage baba shaitani agaconoka rĩrĩa gwĩ kũritũ rĩrĩa gwĩ kũrũrũ rĩrĩa kwĩna mathĩna maingĩ Jesu nĩwe gũkorwo ngo yaku agũteithia ndeithia tũteithie ona kwaritũha nowe gũtũhotithia na nĩgetha kwagĩra o mũno makĩria tukiraga mwathani nĩ wega tukimwiraga nĩ mwĩhokeku tukimwiraga nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe ona toguo ningĩ Charles Bigwa Msafiri Charles Gĩtonganya ngethengio nĩ ndakuona asanti sana na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani rũgendo-inĩ ona arĩa maragerera mahinda maritũ Ngai amũririkane amuonekanĩre nĩguonete Mwaũra Moses yarĩ kũrĩa Warũgũ akĩnjĩra mathai love wake ũgũtwarĩzwo ithere matunda gĩtarĩ pore nĩ gũtigwo nĩ sister yake Mĩrĩ Wanjikũ nĩ Aunty Wilda Mĩrĩ Mwaũra kũrĩa PCA Kangemi na kũrĩ ciana ciake Waboro Sami Wambũi na Waceke magĩe na thayũ no tũramũhoera thayũ na hinya wa Ngai hena family ya John Mũgĩa kana Jomuka nĩ ahurũkĩte na nĩ atĩ nĩ kũracemanio ta rĩu aramithi rũciũ kwĩna mahoya kũrĩa PCA Sociani Friday PCA Unity Sunday Memorial PCA Unity thaa 9:30 na gĩthiko Tuesday mweri 11 kũrĩa Tiekunu Ndeia na pore kũrĩ Mrs Jacinta Mũgĩa na family yaku mahinda maya maritũ makĩha ona maithori Ngai amũhe thayũ na mũmĩrĩrie na okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe ndona mũndũ gwĩtwo Kariũki wa Ndagwa akĩnjĩra family ya Mũthee Kĩrabu nĩ matigĩtwo nĩ baba wao akorwo nĩ kino gĩtua mbaratho na mathiko nĩ rũciũ gwake Ihĩndũ na pore sana kũrĩ family ĩyo mahinda maya maritũ makĩha ona maithori ona arĩa angĩ maragera mahinda maritũ Ngai witũ aromũririkana na aromũiguĩra tha ũndũ ũngĩ tũgwĩka kana ĩngĩ ya mweri ũyũ tũrĩ wa kanana nĩ atĩ ask in prayer haha nĩ kũhoya nĩ kũritũhaga na ũkarigithia nĩ atĩa no getha ũteithio kũrĩ andũ ũkarigũ no ũria mwathani mathaa 7 mweri wa 7 rĩ hoya-inĩ mũkũheo ũria mwathani mwĩre akũhe mũthaithe mwarĩrie hoyai mũtegũtigithĩria rĩ na harĩ ithe witũ you pray until something happens ũhoe biũ ũtegũtigithĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkũririkana ona Hana akĩhoya Ngai ategũtigithĩria na akĩrathimwo na Samueli na nawe nĩ ũrabatara kũhoya Ngai biũ ũtekũrwo nĩ hinya ũtegũte mwĩhoko na wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya na agacokia mweri ũyũ wenana always ask in prayer hoya ĩra mwathani rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ nĩ tũrĩkanĩre nake
tondu niguo endaga niguo endaga Mwathani na nigetha tuonekanire maundu-ini mari mothe. One haha Njeru Thiga riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire ti tuhu. Riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie, akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao, gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Mara wanaotanira ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Iro nyingi wanagiria ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo undathimite ndicinyonetie, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Riria wanyonirie kuhoya ni ndakenire, ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru. Ni kuri Ngai uiguaga mundu, tituguturagia andu ngeta na iguru, tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Thiga na rwimbo tituhu guturagia andu getana na iguru, tituhu guturagia andu gathaitha Ngai, ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi. Twihoke Mwathani. Na ninge nyomererie family ya Reverend Samuel Mashogo uria uhurukitio ni Mwathani, retired Reverend wa kanitha wa PC arari wa Muguga Presbytery, na nikora gicemanio kwake muciari akuwe na Tirisi, na toguo Sunday kwina memorial kanitha wa EG wa PCA EGM, na gathikwa muthenya wa Tuesday mweri 11 na rohuruka uhoro. Aya na by the way geithanirio kuria PCA Mirera Naivasha South Lake Parish muthenya wa Sunday ndio kuhujia mwena anniversary ya parish mutugate indo kaskuria na kanitha cio wothe murathimwo muno ni Mwathani. Njitekeria nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi ni wega tondu witha na wi hinya na wi muiguatha nitugucokeria ngatho. Ona ningi watwariria na njira nene, watwira tweterere ni tondu ni gututhakariria muturire ihinda riria riagiriru ria kinya Mwathani Ngai. Watwira mweri wena na tugie no shabana tutikaigwe gwe na tutikagure gwe na tutikamake. Ona watwira kindu giothe tugubatara tukuhoena ni ugutuhe. Noguo niguo tukwenda gwika.
giturumbuye gituonekanire gitumenyerere gitunyamarure gituhature gitutongorie gituruirire gituhotanire tuhonie twikire hinya tutoranirie tuthondekere njira kuria gutari Mwathani rathimo na wega waku no tugi waku igie hamwe na ithue gia kuria gia kunywa gia kwihumba micii ihiko na aria single ona ithuo mundu muonekanire mawira-ini na biacara-ini na mabataro-ini mambia ugituhagira mehia maitu aria menja wa bururi maririkane Mwathani kuria guothe tuguthie twarana na ithue Mwathani Ngai honokera matahonokete na monokete maturie kihonoko kanitha waku uririkane na ndungata ciaku uka Mwathani ututeithio na bururi uririkane na maundu maria mekuo Mwathani ni wega tondu witha na wi hinya na wi mutugi ukira andu aya ngoro cio cinamite na ikorwo ni hinya aya matukanirwo na muturire ukamarigithio ro monekane ro twika utheri wa ro mamurikira Mwathani etekera kuigua mahoya maitu etekera gutukira etekera tu Mwathani kwigocithia na ithue urathime inoro na riothe makuruhaine na rio gikoguo ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataira mwana macio kwina mange tutana gwetana ni umoe Mwathani etekera gutuhingeria guturumbuya gutunyamarua gutuhatura gututira githithia kugiatha gutuma tugie na thayo na guturathima theinie wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 negwetekia Mwathani na ni kwihoka Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Mwathani ni ari tha ni ari hinya ni mwihokeku na ni arumbuyagia andu ake Marioth Grace rurwetagwo mathaithana makwa araruguria sari kuria gugwitwo aria Juja Senate Rushinero kioko tene dere gwetaga morata miaraho ya kinya kanwa kwa gweta modegori yorekete hade na kioka gathithia na gikeno wikiri ayothe kimaoine na maregana makwa Gowa mbere akukwira ya koro yako kwigitheka kumahare twamenyanire nare atukinyanĩtie kagecokanĩrĩrio nĩ karĩma kaiyũrĩte mĩgwi ĩrĩa yarĩrĩirio kũnina Ngai ũkĩnyunagĩra rũcinĩro kĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata mĩaraho yakinya kanua gakwa gwĩta mũndĩndũri yorekete hande na kĩo kangethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathengana makwa kĩnyitio kĩndware na kĩũndũ gĩakwa kĩiyũrĩte mbeũ o harĩa ndaura mbeũ Ngai ũgĩkĩra mũrurumo nĩguo niĩ na njiaro ciakwa tũtikarĩage maitĩka tuonagie harĩa tũkĩona honge cia thabibũ iria njĩru rũcinĩro kĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata mĩaraho yakinya kanua gakwa gwĩta mũndĩndũri yorekete hande na kĩo kangethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathengana makwa Ũguo nĩguo ndakuoya ithima cia gũcemerio ndoraga nginya Rehobotu nĩtũĩ ndirĩ kĩriga harĩ we ndũrĩkĩtie naniĩ ningithĩria kĩgunyũ kĩngenie ũigũ-inĩ ũyũ wa nyama rũcinĩro kĩroko tene ndĩrĩ gwĩtaga mũrata mĩaraho yakinya kanua gakwa gwĩta mũndĩndũri yorekete hande na kĩo kangethithia na gĩkeno wĩkĩrĩa gĩothe kĩmahoinĩ na mathengana makwa Mwathani Ngai mwega na mutugi mututeithuri etekera kuigua mathaithana maitu na mandu aku okire andu aku no monekanire na riu tugithi na mbere na mweri we na nari na rithe witu ngumuneana moko-ini ma Ngai ucio amureithagia muteithagie amuonekanagire amuruagirire na amuhotanagire na thiage na inyue na agaikara na inyue na aromuhithaga kumana na mauru mothe mangimukorana amugitagire aromuheaga thayo wake thayo ucio tangimenyeka uria utariĩ nigetha uikaragie ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye Mwathani ona mumwende ona mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo gĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyue kĩgĩe na inyue gĩtindanagie na inyue gĩtukithanagie na inyue gakĩithania na inyue gatwaranaga na inyue kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mwĩkũrana mwĩgũkuhĩ mawĩra-inĩ mĩciĩ-inĩ mũtũrĩre-inĩ na nĩ rĩu o nginya tene na tene amen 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 Nĩ ndakena nĩ gũrikĩria nawe Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na tũmwĩhoke na tũmweterere na no arĩtũhingagĩria mabataro matanya na merirĩria ma ngoro citũ o ta ũrĩa angĩona nĩ kwagĩrĩire njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Ng'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8
na nigetha korwo agituthomera mohoro mainoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha marika Jomo wa Nyathira ni eguka na nigetha tucemanie nake agitwarithanie na ithue tabarĩra-inĩ ya kuihuria. Hi Dugata. Hi, how are you? Praise the Lord. Amen. Neno wa Yesu roka. Roka na njira Maria. Na tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Na salamu alaikum. Alaikum assalam wa barakatuh. Tatia. Alice, how are you doing? I'm fine and good. I'm also very fine and blessed. Oh yes. Lakini nigukuona mahida mage. Negwa. Ukiri munyane mwa Thursday. Negwa. Aya. Muthenya Wednesday we. Muthenya Thursday. Korathie Thursday. Muthenya Wednesday ukambia gukaweterera rucio ugi ati riu Saturday. Okay, ni Saturday. Tondu hera ndurathie weekend. Nikio. Riu ndona ndirahika mahida na mathaa. Ni hagiterio. Ti haterie. Nikura ndona tari rucio. Sasa muthenya ni Wednesday rucio ni Thursday. Ni Thursday. Riu Friday ni ngamba kumagara handu. Oro hanini. No ni goka wira. Eni. Wira ni goka. Didi thitira kawira. Ona Saturday to gagiuka. Tondu handu jititwo ni Joy. Saturday. Babe. Saturday. Saturday ni goka wira. Saturday ni goka wira. No wabagia Saturday ti Saturday. Saturday kiroko nigetha Saturday hwaini ngithie kwi babe wako. Kuria burudani address. Burudani. Address. Eni. Udangimenya ndeto ta icio no kamwana oro kanini. Negua. Tukagithie tukathie burudani. Burudani. Ni thaa cigana? Ni kuma thaa 3 cia utuku. No ngikaga tene tondu Dugata wakuhora tene. Ni no kuhoya ndirahoera Joy maundu magirire. Ndungiumagara burudani hau tugakenera hau ni ndu wa gita. Saturday thithi yakwite ndirathie kanitha wa PCA Mirera na Ivasha. Mena anniversary kuma parish yo atorwo kuria South Lake kwa mutugatiri wetagwo Dorcas Kuria. Na riu ni ndirathie kuhunjia kwa ndari kanitha wa Kimuriri moja kwa moja mpaka na Ivasha. No mya kwa Joy ni utuku. Ni Ivasha. Ugigiko tuko Dugata. Tukuhekanya wariria andu hau uguo. Tutaneka ati tuna handa mbuthu ri uko watwariria. Ukirathimithie mwana ucio. Ne ngorora. Ne ngorora. Ne gita. If time arouse Ni ndirathondeka program. No arathondeka program. Ugo no njire haria gokira kwariria. Wewe na kiria huthagira giothe nigetha ngubange haria VIP. Ni ndire kindu huthagira. Tondu ona nywite muno ri ni mai matheri. No aririe ru andora makoma meku matakorwo rume. Mekongo tawe. Etia kugweta handu hau. We waho. Ni mutabania ri akoragwo ru straight. Ngetha one maundu mothe ura marathi gutikahingicana. Na korwagirira. Korwa twikagu. Kego gwetagwo Joy kone wega na muthenya ucio gagirira wa Sunday. Uga Joy wa Jomo. Joy wa Masharia. Okay. Joy of Masharia. We nduri handu urokira uhoro-ini ucio. Kaundu toy. Ni ukamenya. Gutire ndekamenya. Ukona undu kumakita. Ni Joy. Ni Joy ati mwikaga show nake hatiri undu ungi. There's nothing beyond that. Show wendete we. Ni ukona undu kumakita bathi guku. Bathi ndemakagia mundu. Mundu amakani gutigwo niyo. Gweta bathi. Ndona we. Ndona we weekend. Thank you so much. Karibu sana. Tutigo hatu na mundu gitu Betty. Negua. Kana kaire tu gakuria riri. Betty wa Rokotwendi. Betty wa Rokotwendi ndio tunake umuthi. Tusonge nayo. Negua. Na tutikirira haria na my colleague. Ara goka hora ore. Ndu araikia megu Ara goka hora. Ndari na diko isire. Bara na rika itiuma na ku. Aya muri arika. Bara na rika itiuma na. Mwethe handu aya. Ti managu. Kugu arehe bara ndi nayo. Akirehe rika ndikirio nario. Arehe nyumba ni kuma nja. Nyumba sa. Kuingira nyumba. Rehe nyumba mina toka nije. Toka na huko nije. Tumagara Dugata. Sawa sawa. Inoro Miaraho. Dai nyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo mwiri wa mundurume umwe itura-ini ria Anma kuria kamiti kia bu ni urutitwo ndemu-ini imwe itura-ini riu kuria kwirwo mundurume ucio arerutire muoyo kumana na ngucanio cia kimucii na andu a family yake na andu a itura ni matariirie bata wa kwiyaria riria mundu agumirwo ni thina wa meciria
handu-ini ha kwiruta muoyo. Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro yo makiria. Mwiri wa mundurume uyu urutitwo ndemu-ini ino ya Anima Committee thutha wa muingi kumwaga kwa ihinda na gwikwirwo ni erutite muoyo thutha wa nguo na iratu ciake gukorwo hugururu-ini ya ndemu ino. Ine nguo gwecirio guke marore kana ni nguo ciake na inde tugukirwo kwarorwo kuonekana nima iratu ni ciake na jacket ni yake thiini wa damu ino thiini wa Boy Committee na itagwo Thore Dam tugitaga gwa Thore totonoka gutua kahwa guku narekera wira nima kwina mundu guku ndemu riu twina kimako kiingi muno ndemu ino kungihoteka kugie na andu a wendi mwega yuke irigiro tondu ti mundu umwe kwirire ndemu ino. Kuria kwirwo mundurume uyu aregerire ngero kumana na thina wa kimeciria uria uranyitithanio na mbara cia kimucii. Ataaramu na andu a itura riri makienda arume kwiyaria niguo magateithio handu ha kwigera ngero. Na riu kiria ingioria mbeu njethi mathina maria mekuo maingi marathie makanyita andu aya nini mundu agiko magika undu ta iki ni athia akageria kwariria andu angi makageria gucobu undu uhoro ta uyu akanina uhoro wa meciria mau makahutha. Maundu ta maya maroneka ringi ni tondu ni athuri no twende micii itu andu maherore muno family-ini tondu undu uyu ti wa kawaida gukorwo andu magikorwo makiona mogwati mahana uu kana mundu agithie na rikuria andu aya metagwo ama counselors fedha mundu akiheo uhoro ucio akaririo akonekana mentality yake kana ni guka clear akorwo sure. Borithi ni manjiriirie uthuthuria o riri mwiri uyu urutitwo na gutwarwo mochari-ini ya thibitari ya wa St Teresa Kiambu. Na nituiguaga ikuo iria cikoragwo cikihanika niturahoya thirikari tuirigire damu ta ici tondu korwo hena security na damu yo ni njirige gutingire na gikuo ta kiu. Handu-ini ha Inoro FM kuma Anima Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tuthie kuria Kajiado kuria Kenya ni moritio guthingata urumwe na thayu riri kambeini cia githurano kinene kia mwaka ukite cierekeire kunyita thinga ni mugambo wa muingi kuria kaunti-ini ya Kajiado aria ningi moritie atongoria metheme gutuka miario ya ucogeri amwe naguo ningi ni magithitie kiene injiri iria koretwo kihunjio ni minister wa utungata wa muingi Joyfrey Rukuya kuhura kirima ndari maita meri rea wacuka wa kiaria ni mwandiki witu kuria Kajiado. Rere twerekeire kwambiriria kambeini cia ithurano cia mwaka ukite wa 2027 muingi kuma mwena wa Embulbul Kajiado ya Rgongo mateterithitie bata wa guthingata thayu na urumwe niguo kwigitira kumana na ngahiha iria icokaga gutumuka thutha wa ithurano. Aria twaraniirie nao maugite hari bata muingi kuririkana kuri na uturo thutha wa ithurano. No nyende muno korona thayu gutigakorwo na haro tondu ona kurike guthurana after election ena maisha magwikara tondu ndio wathi kuhura mundu na githurano andu aturathura marathi wikara kuria no akarangiru ati matiracugurikana andu aya guko they are just for themselves. Kuno nyende korona thayu atigakorwo na haro tondu there is a life after election. Kuringana na kuiga thayu mbere na thutha ya githurano ni ingiuria andu na ndimathaithe tafadhalini tugerie kuiga thayu thiini wa bururi witu twendane tuiguithanie niguo tuhote kuiga thayu tondu thayu ni kindu kia bata muno hari andu na hari kira kindu ona hari mahio na hari kira kindu thayu ni kindu kia bata. In fact ni ndari kuo indi ya 27 ririkanaga uria ndonire ndingienda kuririkana riu. Francis Kariuki na njikaraga Mburuburu kindu gitagwo thayu ri ni kindu twendane na tutige gukorwo twina rumena na thirikari ino ina tuonete thina muno ni kwanza ndaciario 52 koguo ni njui uhoro wa thina ni kindu kiuru muno kaba riu utongoria ni kindu kiuru muno lakini ithuĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa ũgũtuonia thayũ. Morotete atongoria arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya kũgayũkania mũingĩ na mũno arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Igweta marathi mĩcemanio matikarie mĩario ya gũcokera nguhĩ kana kĩndũ gĩkĩrehe haro tondu tarĩu ndĩigua makiuga atĩ andũ maraigania gĩkĩrĩma gĩatũranio gĩkorwo Mount Kenya East na Mount Kenya West na makarigwo atĩrĩrĩ ti kĩrĩma maratũrania nĩ andũ maratũrania yani they are making different to it yani ũkorwo na andũ tarĩu maraiga atĩ andũ Mount Kenya Meru Tharaka Nithi Embu makorwo Mount Kenya East
na ko nge ko ke kama ya tari ya Nyeri Nyandarua kuvuo makoro Mount Kenya. You know, it's not making sense. Ko no nyende kugati koro andu matikaga ukanio na message ya kisiasa aro makoro me one unity tondo there is a life after election. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jomo wa Nyathira kuihuria ne kuihuria ni ithaa rĩa mbere tukiihuria ni tuihurie. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mucamanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra